Leo nimeona kanisa la Wakorino limeamua halitaenda kanisani, leo litaenda State House kuabudu huko. Inasemekana ya kwamba leo Wakorino yote iko State House na wameenda kutembelea rais. Hayo ni mashashe. Kile kitu kimenishagasa ni kusikia kiongozi wao wa huku mitadaoni, Karago wa Muraya kana Habakuk, akiambia rais ya kwamba roho wa Mungu amemwambia ya kwamba atakaa kwa kiti miaka 10 kama fenye kanisa imekaa miaka 10. Gakiulia tilili, Karago wa Muraya, hizi ni milioni 100 simetuma baka mudaganye kwa jina la Mungu onasade, kwa jina la roho wa Mungu onasade. Kero hoyo ataliulia tuthomaga mafukuini ma Mwathani. Is this not the Holy Spirit abaye tunasomaga kwa vitabu? Kwani yeye anapenda watu ambao wanaua watoto? Mtu ambaye aliua watu 200 vijana wa Kikuyu, ado moragirwo, ado mahuliro tiagas, wase walipigwa tiagas juicy, alitiagas witima shash. This is the same person amebomorea watu Githurai. Huyo no mundu ule umomoreire andu guku Roysabu, ni amenda amebomoa Gikomba, ni anaenda akigoga kila mahali, Mathare aligoga. Huyu ndio mtu ambaye roho wenyu anawaambia ya kwamba atakaa miaka 10. Muragani uragite ciana, mundu ari na shira kuria ICC akiuraga aira othe. Is this the person you are telling us about your Holy Spirit? Kwa nini mumeanza kumoke Holy Spirit in the name of money? Karago wa Muraya ni ukiendete besha, and that is fine. We are in a world and everybody is looking for money. No akinya handu ginya wiga kire bathi wauga ati it is better to do itago blasphemy ati you are talking on behalf of the Holy Spirit. Huyu roho akwambiagi kwako kuna bomoka, roho huyu ndakwiraga maundu maria mothe no akwirire ya gutabirira Ruto no ni undu wa besha. We all know you are lying, na ndio maana president alikuwa gata anasheka ukimwambia hivyo. Na Wakorino mko na tamaa excess tene, tamaa huyo wali kanitha wa IPCA. I think Wakorino mumepita mipaka ya tamaa, imefika mahali baka mnanyurulia ginya roho wa Mwathani, ginya roho wa Mwathani. I thought munasomaga kirikaniro ni matuti kihonokete. No, ni twathiaga Sunday school. We know ya kwamba mtu hafai kucheza na kudanganya na roho wa Mungu. Karago wa Muraya watu sonora, ni watu sonora, ni watu sonora, ni watu sonorivya muno. Hata nashaga huyo roho anashaga ni mgani ambaye unaogererea. What an embarrassment. Arakwirire ri aka kana ni roho akabiti. Karago ni watu sonora, and this tamaa of money mwina matina ma Janet na ashua giothe. Ushisikia Mukorino Mkisi? Ushisikia Mukorino Mkale? Ushisikia Mukorino Mluo? Wote ni wa Kikuyu, si ndio? So now, juzi Kikuyu elders, wazee wa Kikuyu wa kiama wamepigwa tear gas Githongori, a good one. You see, I'm thinking, ushaona venye panya inakuumanga alafu rudi inakupuliza. Hiyo ndio, hivyo ndivyo kunaenda huko. Wazee wa Kikuyu waligongwa tear gas, wakapasua calabash, wakalaani huyo jamaa. Na sasa ameenda sasa aombewe na Wakorino. Ando ito nejugura Karago akihendia president, akimwira ati ni akwaririo ni roho ni araririe araiga Ruto ne gwathana miaka 10. Na tutirarega Akorino mari history ya kwaririo ni roho. Na Akorino ara maragirio ni roho tugikura ithui ni athuri metheretie, athuri mari athingu, athuri mahunjagia Ngai uria wama, na athuri metirite Ngai kuna, athuri matare tamaa na mukoroko indo cia guku thi. Akorino ara metagwo Akorino acio no ndo amaragia na roho. Thiko ici kuona Mukorino uraria na roho kwanja Nairobi ni hinya muno. Na ithuĩ Karago nĩ tũĩ roho wa Ngai tondũ tũthoma Biblia aikaraga handũ hahana atia. Na nabii arĩa maragerio nĩ roho nginya thĩinĩ wa Biblia matiatũmagwo kũrĩa thamaki mathiĩ makamagathĩrĩrie, matũmagwo kũrĩa thamaki mathima mero ya Ngai araiga. Bagwa mathiĩ mera mũthamaki Ngai araigire nĩ ũtirie matuko maku gũkũ thĩ, nĩ ũgũkua nginya ngĩmaikio korokoro. Bagwa Elijah nĩ athiĩ aiga bũrũri ũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3. Angĩ magathiĩ makĩra mũthamaki Ngai nĩ ekũraga irigithathi rĩaku. Matiathiaga gũkenia mũthamaki. No roho ũyũ ũrarĩria Karago mũthĩ
na Maina wa OTC nao ni mwana siasa na ndari hindi gathiite kana ngwathiire Ruto hau roho araiga ni uranyarira economy ya bururi gutire mona biyo no mwa wa Kenya waririo ni Ngai akirwa thiire Ruto tiga kuraga ciana cia Gen Z inyo murathagwa maundu maya marakenia thirikari nyinge ngarigo biu roho wa Ngai acaririe mundu ngo wa gutuma kwi Ruto ona atumia karangu yaga mundu ngi agituma ona atumia karangu Thiko ici kuona Mukurino ngerio ni roho Nairobi Mukurino ngerio ni roho na kire Nyandarua na matikinyete andu 20 na hihi eri Murang'a kana 3 na kuria thiini na ti Nyandarua no ya flyover na kuria Aberdare kuona Mukurino zima mani ati waria na roho guo Githurai Mukurino ureja njuire Mukurino aruta kiremba hwaini agathie kirabu Mukurino baneta kuma Githurai bote vai 44 kawa west kawa wendani akarekereria kawa ngware Mukurino acio utiro roho ngorwo hau Mukurino rakonia andu Nairobi Mukurino arakiruma na TikTok na kigwa tangigweta Mukurino tare muthingu kwe mukaka kwe murume ucoka mutire mwitwira ha te roho ni aramwariria roho ndaikaraga kuu maundu-ini macio mwikaga ogo nywe henia Ruto etha muheo mbeca no ngahoya Ngai muthenya umwe tondu giboko yake ni kiriruo ari mutamura giboko tu mutioce guthakara ritwa riake iremba icio mwikiraga ciari saini yo thingu umuthi umusikirithithitio ndoro-ini guthie mundu ngihoka Mukurino nginya biacara-ini riu mundu na Mukurino agethithimukwo tondu ni mundu wa muthemba uriku Karango ni utumirwo ni roho inywe ni Ruto muno no na mukimuhenagia murie mukimenya no one time State House kuhana mugunda wa makuno tha ici ngurino cihurite ku no Jesu ne muraithi no Jesu ne muraithi o maceba Jesu ne muraithi endia ruriri mendiai no akorwo twaramire kugura ciaini ri tutiendagio guo mureciria Karango muvi uyu reke ngwire ni twigutia Kurino twarire kuria State House muma Kurino 5 aria mahumbirwo giki kiremba ni aciari acio angi ni maraya mukunganitie na Njaruo na Kalenjin mugacioha itambaya cia hoiti tutiri akegu ni tuwi ma na Kurino ici igiraga kurorwo wega ni cirendia kimwiri ciri haha mongai oza Karango no utware Kurino Karango utware Kurino all the State House yokyo mahe ciringi 200 meri na angi maga Karango ucoke mere wedu unono onaki Karango mukanegera Kurino 200 mundu umite o Nyandarua kuria rugongo Ngai meri andu matigite maundu ma utiga ka epo kauma he ona kaguko hau epo na kaguko kahehu Ngai na auga Kurino riu ni mathiaga thibitari tene matirathia na Karango twara nginya ndoitia president auga Karango ndia twaraga ati andu thibitari riu Kurino ni mathiaga thibitari Karango negerai Kurino mbeca negerai Kurino mbeca 200 na angi maga mauga matikuoya mama ngiri 200 tu na ndauga president akurutete milioni 2 autiega Umuthi ni muthenya wa kiumia na ndikwenda kwaria uhoro wa siasa no rimwe wikaraga thi ugeciria ruriri rwa Gikuyu uria rukoragwo rukorokete ukariuka ni koragwo twarogirwo juzi mathiko ma Karaba kuria Kirinyaga former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aroririe kanitha rita riri kanitha mutikageria kuhingisha andu aitu uria mwamahingicira ni undu wa mbia 2022 na aramoria na gitio muno aramoria ndimenya kana ni kumenya mutamenyaga no ni mwahingicira andu aitu muno 2022 magithie njira njuru na kanitha ni nyumwa rutire wira ucio wothe rita riri Uhuru akiaria miario ni aramenyaga uria wothe Ruto abangite na ni turamenya uria Ruto wothe abangite tondu Ruto ni ale mofio maundu ma bururi na ale mofio kwira andu uri ekite riu acoka kanitha ire Mount Kenya kugeria kuhingisha andu aitu ringi
2021 he ahujia a Rift Valley kuria umite moririe atiriri kayo matahoyaga Ngai tondu matire metwo State House. Kai Rift Valley utakoo kanitha cia gwako. Kai Rift Valley utakoo na andu metikitie Ngai magitagwo State House. Riu ngirora umuthi akorinu othe matongoretio ni uyu witagwo Karango anga Mr Wonderful mahurite State House. Kuu ni kuo Ngai ari umuthi. Kuria marahoyagira Ngai tene ku Ngai ndangioneka umuthi Ngai State House. No ndirenda kumuria andu aitu muri muona kuria ruto umite na guko Rift Valley andu metitwo State House atene kanitha. Muri muona ginya mapasta maku kwao metitwo kai matahoyaga Ngai kao matarathigo kai Ngai atamaiguaga kai Ngai aiguaga mapasta na andu a Mount Kenya ni tondu ruto ni acokire kumenya gutiri andu makorokete ta Gikuyu na mapasta maingi ma Gikuyu na guo itai na guoya matikoro ginya makihunjia Ngai andu itu ni mamenyire ikoragwo i biashara theri na ruto wa royo araukungiri hindi rathire ha kanitha ha bypass gwiciria marathondeka mithako marauga rita riri kanitha no muhake huthirwo ringi kuhingisha andu aitu na kumatwaraga State House kanitha atiru murithia mwakusanya kurinu othe mukamatwara State House kanitha Thanksgiving tondu kuria murahoera gutire Ngai na ithu ne turamenya hatire Ngai muthite kwa kura State House ne mbia iria mwetiirwo na mbia iria kila mundu ekuma nacio na ekuginya matikoragwo na thoni maika maundu macio ati ni ukuigwa mauga tuma kuhoya Ngai Uhuru akiaria maundu macio kuria Kirinyaga ni aramenyaga ngimwira ruto abangite ya kuhingisha kuna niguo arerire pastor na arahuguka arera mapasta Mount Kenya ndamuthaitha rutai wira uria wi wanyu akone kuhunjia Ngai thii muhunjie Ngai kuri andu tiganai na siasa cia kuhingisha andu tondu murahebia mugaikia mihuko mukanjia kuhingisha andu na andu ritare ndiramwira ndimwira mapasta ma Mount Kenya ino 2021 kuria mwahingishaga andu itare ni mukugera horu na ni ndamwira uguo tondu andu ni maramuona inyui mapasta muhangeire nda cianyu ati ni Thanksgiving ati mapasta tondu turamenya in the next 1 month muretagwo mapasta ma makanitha othe magathie State House gucokia ngatho ngoria Gikuyu dramuria rigi kai kuria kwa ruto utakona andu metikitie Ngai kai utakona kanitha cigitwo State House Thanksgiving no cia Mount Kenya citagwo niki andu tumwakorokire ugu mwendie bururi ni undu wa nda ona mutingeigua thaginya ni andu a Gikomba ba morindo ciao ciothe andu mathira angi mage mirimu ya cukari angi thakame ya haica mutingigia na thana ciene ciothe ciuragitwo mutingigia na bururi uria uranyarirwo mani indo cia bururi o iria irendio inyu ni mwetero State House Kenya pipeline yendio kila mundu o muhunjia 20,000 mugatengera ku uguo kai mutagirwa mana yo wira wa Ngai mundu atigena maundu ma murugame na wira wa Ngai no ukora guku no ni tumenyaga mapasta ma maiki kwanza mama akuyukithia juzi hatiko mapasta hau mama othe muona ruto agetha namo tondu makoragwo mewira na ni twamukani o uguo ura ramukanirie ni twamukani as a community ni twamukania rutai wira uria wi wa Ngai rutai andu aitu ndoka haha na ndoka tungethanire na mukurino wi haha uthire gutwara urathi wa nda wa irio kuria State House nigetha demo face na kindu gitagwo fact na lekira ballot ino nigetha ikorwo ihana kiremba gitune kia bara tondu maundu mamwe mari aragio guku tugacokeria muguo wa tuku haria wokira na kiria ndiraria ni maundu ma bururi ni kio ndina federal iha bothikiriria mukurino uyu coke tumucokerie Nikwambia hivi vyetu kanisa inafikisha miaka 10 pia wewe mheshimiwa rais unafikisha miaka 10 hii State House roho cio umwariirie ndio ni roho riko ni amu ma roho ni maingi maragia na ni kuringanaga mundu athikagiriria ku na nyambe njugire haha ni ati kuigua roho wa Ngai ndungigua roho wa Ngai akeria tondu mukurino arume ari othe aru gutiri mundu tohetwo kiremba na ndugukionga twikiganda twari nacio na tutiaragirio ni roho uguo tikiremba giratuma mundu iguo ni roho atiriri ndio kana ni oi ati 931 BC ni kuri muthamaki wathanire wetagwo Rehoboam waciaritwo ni muiretu kana ni mutumia umwe
wale Moamori wetagwo Nama wahikĩtio nĩ ũmwe wa atumia arĩa mahikĩtio nĩ Solomon. Na rĩrĩa athanire thĩinĩ wa Isiraeli nĩ atũmire bũrũri wa Isiraeli mĩhĩrĩga 12 ĩgatũkana na gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩgĩthiĩ na mũndũ wetagwo Jeroboam mũrũ wa Nebati, nĩ tondũ Rehoboam rĩrĩa athanire ahanaga mũndũ ũyũ wa Sugoi mũrera nĩ egũthiĩ 2 term, tondũ ekĩrire mawatho marĩ maritũ mũno, policy ciarĩ nditũ mũno, akĩritũhĩria andũ magoti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wĩkĩrĩtwo policy nditũ mũno. Andũ arĩa mara investaga bũrũri ũyũ gũtirĩ investor ũngĩũka kũ invest Kenya, gũtirĩ kambuni ĩngĩ survive tiga cia andũ arĩa me State House, no cio cingĩhota gũ survive. Mũgekĩrwo magoti maritũ, mũkaremwo nĩ cooperate o kĩrĩa kambuni nĩ gũthama irathama. Nginya tũraiguaga Suluhu hĩndĩ ĩngĩ akiuga kule kwa jirani watu wanahama. Mũndũ ũyũ nĩwe wogire ciana citũ rĩa ciathire kuo gũtirĩ mawĩra irathwo, na agĩcoka akĩrũgama akiuga kimacho macho irathwo magũrũ, ciana nyingĩ mũno igĩkua. Ũcio nĩwe gũtwarĩire wathi. Mũndũ ũyũ nĩwe ũrathanĩte Gĩkũyũ ira tũgateng'erio, harĩa andũ mararathirwo Gĩkũyũ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩkire. Ũcio nĩwe ũrathi kwĩra nĩ egũikara 2 term. Mũndũ ũyũ nĩwe waugire nĩ makoragwo na thĩna mũno na Gĩkũyũ, no nĩ hakinyaga handũ magatofautisha maũndũ makamba gũcaria thirikari. Mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa ũrarũgama ũraigua Gĩkũyũ akaigua gũtahĩka, nĩwe wĩrĩgĩte gũthiĩ gũtũruma na gũkũ Gĩthumo. Mũndũ ũyũ nĩwe ũkoretwo akĩoya kanyamũ gothe kangĩteithia bũrũri, makũmbĩ araiya kaia cia rũciũ. Nĩwe mwarĩirio nĩ roho atĩ nĩ egwathana tamu 2. Ndamwĩra atĩrĩrĩ akũrinũ aya, rĩu tũrĩndiraga maũndũ na ũrĩa moka. Inyuĩ mũtirĩthiaga gũtũkaranga, gũtwendia, mũkaheo mbeca mũkainũka, na ithuĩ tũgakira oro ũguo. Ndĩrenda kwarĩria rĩu andũ a rũrĩrĩ rwitũ, arĩa mũnjiguaga na arĩa mũnyendete na arĩa mũĩ nĩ njaragĩria rũrĩrĩ rũrũ. Nĩ njũkĩrĩ andũ mekuga nĩ ũru tondũ ndinagĩtwo State House. Ingĩthire atĩ na ndikĩrĩ Mũkũrinũ. Tena ona arĩa tũrutanithanagia wĩra, ona arĩa tũthiaga nao waitungati nĩ moĩ niĩ Sunday ngoragwo tungata-inĩ, ũguo ndithiaga noga Sunday hwainĩ na State House gũtigũthiagwo hwainĩ. Reason here, inyuĩ mwendete rũrĩrĩ na inyuĩ mũrauga 1 term. Ndĩrarĩria 1 term movement. Arĩa othe maiguaga rũthiomi rwa atĩrĩrĩ, andũ acio mauma kũu, artist acio mauma kũu, mwanjie kũmaani foro akaunti ciao, mwanjĩrĩrie gũciani foro cia YouTube, akaunti ciao cia Facebook, mwanjie kũmaani foro othe. Ũrugarĩ ũcio thire, tũgacokanwo nao harĩa mbere, magĩa mũtwe, magĩa mũtugo na marũgama mahera. Angĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mahotaga tiga kũhothithia online, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ moĩ, kũu nĩkuo metongagĩria. Fukuza wao nĩ ihinda rĩa kũingata nyoka na matumbĩ mayo. Nĩ tũrege boycott maũndũ marĩa mothe mekaga, achana na wao akwende huko. Kana nĩ ndĩrahogoka maitho. Anyway, Moses Kuria arĩ kũrĩa State House mũthenya wa ũmũthĩ, ohete kĩremba. Moses Kuria na Karangũ wa Mũraya ndũngĩmatofautisha. Akorino habari tena. Rĩu kuma mũthĩ tũregeithanagia iganĩra na maste. Gũthingĩkorwo nĩ Sunday, inyuĩ mũrorire State House, ndaigua mũkũgũthagwo gũkũ, kũingĩra nĩ gũkũ. Mwahinga makanitha mwekĩra kuburi, atĩ acirika mokire makora kuburi kanitha-inĩ, inyuĩ mũthire kũrĩa State House. Ona gũtuĩka ti Akorino othe. Rĩu tũrĩroraga hau mbica-inĩ tũkona rĩu ngoro uma kũu tũregeithanagia iganĩra na maste. Jambo. Na Akorino weka indo mwele, tunakoseana heshima na nyinyi. Mbona hiyo ujinga mumeanza? Hiyo ujinga mumeanza kuna nyinyi. Kwanza wewe mwenye ulienda huko na nilikuona wewe na ni morio wangu. Na ngojea urudi kwa sababu bado hujafika, najua uko kwa Chang'aa. Tutakuja kwanza kupiga kelele kwa front. Tunaonana na wewe. Hiyo kilemba leo nairusha kwa choo. Hiyo kilemba utalala nayo nairusha kwa choo leo. Wewe ni president wa 1 term. Wa Akorino wenye ulikuwa State House jini wakola, walafi, malagai, waizi, ni ona mwageirwo Ngai arakare. Amo jini repo uko zile inyuote. Mwije, ikuwe ni kama sodo mko, mwije nyinyi wote.
Wanta. Hata wakolino waende hiyo State House ni wanta. Wanta. Mwingine yako pale ni Karango, ati ni alikuwa sijui evangelist. Karango akihubiri, bibi yake yako huku, hata mateso wameteswa, inakaa ile mateso tunaambiangwa na Gachagua iko safe. Kitu wako nayo in common kati ya Karango na Anaconda ni kunyorosha mabibi. Wanta. Sasa hiyo ni wakolino gani? Mimi nimekuja hapa in solidarity na wale wakolino walikuwa pale Matejagwa. The original Mau, the original wakolino wenye hawa value pesa, wana value utu. One time, wenye wana value their denomination, at they know one thing is for sure. Kazi ya kanisa ni kupeleka watu mbinguni, sio kupeleka watu State House. One time, Karango, hebu nikwambie, from tomorrow, kama wewe, ati kama nani? Wewe umepea Karango kuwa ambassador wa biashara yako. Kuanzia kesho, kama utakuwa umemvuta kazi, ati umemvuta kazi, ati umefanya nini? Tutadili na hizo products zenye mnauza. Sisi hamwezi tuuza. Hizo products zitakuwa zinanunuliwa na watu wa two-term peke yake. One time. Sasa lazima tugawanye kila kitu. Tuweke divisions kila mahali. Huwezi kuwa unauza jamii, alafu unataka utuuzie products zako. Hiyo ni kunonesha saitani. Sababu anytime you buy such a product, bado Karango ana benefit. One time. Hamwezi tuuza. Hamwezi tuuza. Wadi ulituambia SHA inafanya kazi. Then later, few minutes later, ndio huyo umekuja na paper, sijui kazi ni asistako, anavaa kulipiwa sijui bili ya hospitali. One time. Kama SHA ingekuwa inalipa bill, huyo alikuwa anatafuta fundraiser ya nini? Wewe ndio ulikuwa unafanya ati SHA inafanya. Tuliona sister sijui ama ni bibi ya Kamande wa Kionyi. Ndio? Alikuwa sister yake. Alipewa pesa na Ruto 2 milioni. What if Ruto angetoa hiyo pesa? Hiyo mama angekufa. Ama hata alikuwa amekufa. Walikuwa na fundraiser ya mazishi. One time. Ile ujinga mko nayo my friend. Hebu niwaelezee. Kuanzia kesho tutadili na nyinyi. Sisi tuko in solidarity na the real wako. Ndetekia ngurino iria ciarĩ cia bata na ciama nĩ ciathirire. Na ndarĩkia kũmenya maroho nĩ maingĩ bũrũri ũyũ na thĩ ĩno ya Ngai. Tondũ ona kũgĩkinya mwathani nĩ ararĩria kana roho wa Ngai nĩ araria na andũ ake, Karango would be the last person kwarĩrio. Aya nĩ andũ a gũtũmwo nĩ ngoma rĩrĩa ngoma noga. Ngurino ici no itumirwo nĩ ngoma rĩrĩa aigua nĩ anoga. No mũndũ ũkĩra nigetha heo mbeca kuga roho wa Ngai nĩ amwarĩirie atĩ Ruto agũikara State House mĩaka 10 rĩ, waragĩrio rĩrĩa Karango kuoneka mbeca. Karango kae wagũrũkire, kae ngurino ciagũrũkire surely. Kae ngurino iria ciaragia nama na roho, kae ngurino iria ciaragĩrio nĩ Ngai, ngurino iria ciatĩkĩte bũrũri-inĩ ciathirire. Of all the other people, roho wa Ngai no akoreka waregete kwarĩria ũhoro wa gwaku mũciĩ nĩkĩ? Mũgetigana na mũkaguo ũgĩthiĩ ũtharia. Ona Ngai agĩkĩaragia na andũ eno angĩaria nawe. Ndĩna mawe na ngurino iria ingĩ, kĩrĩa mũngĩtũmwo nĩkĩo no ngoma ũngĩmũtũma rĩrĩa aigua nĩ anoga, mũgathiĩ handũ hake. Atĩ mwathani nĩ akwarĩria. Surely wichiria hara tukinyete. If there are people that should be last trusted, ne ngurino. Nĩ mũndũ arona mũkũrinwo agethirĩmũkwo. Wona mũkũrinwo arũgamarie ukamenya he ngoma ikwaria. And we need to be very careful Kenyans. Na ngurino ici tondũ ithondekete kĩremba nĩkĩo Ngai yacio. Ũgeciria gũteo nĩ kĩremba gĩkĩ, iremba ici nĩcio irakua bangi. Iremba ici nĩcio irathi karutu kĩrabu-inĩ mũndũ akanjia kũnyua njohi. Iremba ici irathi kaigwo nyũmba ciao maraya gũkũ taũni. Hapana, Karango tũtigithie ũrimũ. Warĩrio kĩwaregire kwarĩrio rĩrĩa kworaganagwo. Tondũ nĩ akĩũraga Jenzi waregire kwarĩrio nĩkĩo mwĩrĩ ũguo. Mwathani amwĩra ndige kũragana kana hau mwathani ndaragia. Akĩiyũra arega kũmwĩra nĩkĩ nĩ araia. Ka hau mwathani ndararia. Arario harĩa mbeca ironeka. Karango nĩ mũgũrũkĩte na nĩ ma nĩ ndĩretĩkia.
inyue nyothe muri andu a migaruro muciaritwo nako inyu mutiri agikuyu inyue mutiri agikuyu na muro thoro ni tiri witu inyue mutikende kindu gitari kiene andu matangi hokeka rurire andu matangi taro na ciana ciao ni ndungiruga mari wire ginya muruguo kana mwariguo na no mihahi muchene kamutangi ciono kona nini kana nari muthenya mo mugiukire muhoye Ngai amuhe ugi ukira kwaragita ciana kana agoroki ne Ngorino ciana ko rĩu tondũ mũgĩthira State House rĩ mũtiagĩcenjia kura cia andũ ĩci atuĩka cia tutamu agũrũki aya nĩ kĩndũ kĩũru mũno na andũ mena ngoma nyingĩ mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũrathagĩrwo no ũteti-inĩ harĩa mbeca iroima hatirĩ hangĩ mũheagwo ũrathi ona ũtũ ndakĩonio wĩ mũgũrũki nĩkĩ agũthekaga. They looked at you and saw a madman akienda mbeca muguruki urenda mbeca ni wajiguithia ruo ona ria mukiragwo na haraka ona gatio kanini kara kandigarite gutigitwo ngimwe riu tondu muri andu ni ta ngoma theri odina tukenia na utie mundu mukenetie andu aitu wimenyerere andu aya ichi ni joy ichi ni hiti ne ngare ichi haya ichi tachie hogei na rorere rwito turugame hau ni muno atunyarirwo Ngorino ithina wa Mugikuyu ri ni Mugikuyu mwenzake kana ni Ngorino ni ndirona tari Ngorino na riu ndireciria tubange muthenya wa kumunya iremba muthenya wa kumunya iremba tuwite muthenya wa kumunya makuno kumunya tucienererie tustware Kasarani tuzimunye zoke muono ikosi chogi mutwe riu Ngorino mututigithie ngoma Ngorino muthikwenda maundu mau mwinamo mwahuta ona kama mwatwira tumuhothere muthigathie gutwendia irio cianda. Akorino ni makurokete kanitha akorino aria mahoyaga nama ni makurokete kanitha na mauma kanitha-ini o kuria mundu ahoyaga no makuno ni makurokete State House akorino mauma kanitha makuno mauma State House makuno mauma State House no akorino aria mahoyaga nama na magathaitha Ngai mauma kanitha acio matiguragwo na mbia ona matihakagwo ona matihenagiririo no makuno mauma State House makuno ni makurokete State House nigetha makaheo mbia makuno mauma State House akorino ni makurokete kanitha akorino aria mahoyaga nama ni makurokete kanitha na mauma kanitha-ini o kuria mundu ahoyaga no makuno ni makurokete State House akorino mauma kanitha makuno mauma State House makuno mauma State House no akorino aria mahoyaga nama na magathaitha Ngai mauma kanitha acio matiguragwo na mbia ona matihakagwo ona matihenagiririo no makuno mauma State House makuno ni makurokete State House nigetha makaheo mbia makuno mauma State House akorino ni makurokete kanitha akorino aria mahoyaga nama ni makurokete kanitha na mauma kanitha-ini o kuria mundu ahoyaga no makuno ni makurokete State House akorino mauma kanitha makuno mauma State House makuno mauma State House mena mbeca na akorino mambe mabange micii yao mathanoka gubanga ruriri by the way nako hena mukorino wina mbeca ciaku akurihio muthi mena mbia akorwo wira ndiroriro hena mukorino urakwirite weterere nginya umuthi mena mbeca na akorino mambe mabange micii yao mathanoka gubanga ruriri by the way nako hena Karango Muraya prophet quote and quote arakiuga uria roho agreiria tungatiri ati sijui Mutukufu Rais egwatha na miaka 10 na ona ndire na thina noguo. First and foremost niseme
Karango no orare MC na gutire hindi ori kanari when we argue without emotions agiraugire one term igongona ine ria president. That is it. Hiyo ni kitu ya kwanza. Number 2, Karango has been doing charity ya the likes of akina Jerodhiga, na watu wenye huwa wanatuma contribution ni wenye wako kwa serikali. Hiyo ni kitu ya pili. Number 3, ni mawoni makwa na tonginya marute wira ni gukinyaga hinda ta riria kinyira hindi ya Ahabu gukua, the power and the role of karma when it is happening. Haria Ahabu aregire urathi wa munabii witagwo Mikaya wa Imura, 1 Kings chapter number 22, na akenda andu aria mamurathagira o uria endaga. Twari na igongona ria memorial ya Kiaraho, Enrique G and our very own Methu wakafanya ile kitu, wakamwambia face to face, hatukuogopi. Leure ndira okirira ahunjia aria marathiete state ira, no riri hari ngurani ya munabii Kaya wa Imura na anabii 450 akwira mundu uria arenda. When the president alikuwa injected, the following day parliament matiaririo ndungi, mambiririe kwaria uhoro wa Rigiji. Yet I want you to uangalie hizi vitu mbili. Ila kwina kigoco kuu uguo ri Mutuse aba own very Mutuse agitongoria kuri gwikaga tari gukaya kayo kurakaya kayo. Ukisikiza onako ndio maundu maingi muno makiroho ni kama hakukuwa na breakthrough, but kuma hindi ria Rigiji aririe na akira andu Ngai amurathime amwike wega angamicianyu yumage kihana mbura njega, everybody is doing a challenge ya mahoya maugo ma kiria ya urathi na mahoya maugo ma Rigiji gukira ahunjia aingi aito asikaraba leta penseli, because people don't want to be told the truth. Leure ndureke mutu kufurais atomboke na wanabii yake matume kiria matume mambo yake tu iendelee kukaa kama a thorn in the flesh. Ni mawoni makwa mara juga atokinya marute wira. Unataka kuniambia huyo mtu ako at peace na naona thiko ici nginya kiria si uria atwikete singiura ririkania kurino karwimbo karariho no ti othe mostly ni aria marathiete State House riria mukona ari atheru aikarirwo ni mundu withaetia muhoi wa Ngai ni arugame ndakanina nirio na mwiya. Njoke ndimuririkanie kangi kiramba ni uthingu nirurirwo muthinjiri Ngai. Njoke muinire kangi tarora one nginya gitonga ona muthini na ciana ogutuga maratuga yundu wa ngoro kuta ndenda wambe wiyurie we kana ni ngoro yaku ni hutu we nawe wiyurie kana urarugamiire uthingu nigetha utiganirie thabatu uthie mucemanio we ndangiuka kigongona-ini kawariganirwo ni bata wa kigongona kiu giaku ni akorino aria ndoi tene matiahanaga uria ndironire ira.